Ngatho cia mwanya mwiroreri ni guthina mbere gwikarania na ithuĩ tabarĩra-inĩ ĩno ya Inoro Rũcinĩ nĩ twakorwo twarikia kũmuramura magatheti twina Benjamin Wangari wa Inoro FM tondu Njoroge wa Gĩthĩnji ari o rũtha. Ucio ni horo guthira magatheti mangĩ rĩu nĩ mũthenya wa rũciũ. Reke twingire umemerekia mũrĩhĩre tukiaria uhoro wa kuigithia kuria tungĩgũra mĩgũnda ya gwa gũikara kũndũ ũngĩaka ũgĩe na mũciĩ waku, kũndũ ũngĩrĩma matunda, ũrĩme ona mahiũ, ona kana kũndũ ũngĩgũra weterere gũkendia thutha-inĩ. Amu andũ nĩ kũingĩha maraingĩha no bũrũri ndũrongerereka. Ndirekaga mathabu handũ twĩna mũndũ akanjĩra mĩaka 5 ĩroka Kenya nĩ gũkorwo yongereire andũ ta milioni 5 na andũ acio nĩ magabatara kũndũ mangĩikara. Ũhoro wĩgiĩ mĩgũnda Kamau wa Kang'ethe ndangĩaria wĩthera nĩ wega. Wa mbere mwĩroreri ũtekũria kĩũria na kũheana mawoni maku. Wa kerĩ itarĩ na mũndũ ũhĩgĩrĩire ũhoro-inĩ wĩgiĩ mĩgũnda gwethera andũ gũikara kũndũ kwega. Etagwo Martin Kamau kuma gwa kambuni ya Farmhold Ventures Limited. Waigua rĩtwa Kamau ukamenya nĩ indo theri. Martin Kamau, good morning brother. Good morning to you brother. Kwega muno. Karibu sana. Asante sana. Farmhold Ventures Limited kuhana atia? Farmhold Ventures Limited ni kwega biũ. Nĩ ndigiri andũ acio marĩega. Na tugacokeria Ngai ngatho. Nĩguo. Nĩ gũtukinyeria nginya mahinda-inĩ maya. Tũraikara kahinda karitũ. Koguo tuona mũthenya tugacokeria Ngai ngatho. Nĩma nĩguo. Nĩguo ngarana. Tareke ngũrikĩũria itoragia andũ arĩa angĩ. Yes. We Martin Kamau na family yaku muhana atia? Niĩ Martin Kamau na family yakwa tũrĩega biũ. Mũtumia wakwa harĩa mũciĩ etagwo Annette wa Irimũ. Nĩguo. Na nĩ tũrathimĩtwo na twana tũtatũ. Nĩ tũtindĩkangĩte. Na aciari akwa me harĩa mwena wa Mang'u. Metagwo wa Mũrugi. Wa Mũrugi. Njũĩ nĩ maratwĩrorera. Na nothe nĩ akenu. Na rĩu na family ĩno ya Farmhold Ventures. My partner harĩa Wanjikũ. Muthuri wake tagwo Kariuki. Na mathĩ harĩa mwena ekũrĩa mwena wa Remuru. Wacikũ. Nĩguo. Othe ndĩmageithie. Kabisa. Yes. Gĩtũmi kĩa ngũri kĩũria kĩu rĩ, hihi no ũrigwo nĩkĩ, ndoria nĩkĩ ũhoro wa family, tondũ ti mũtugo witũ andĩkia mohoro gũkinyakinyĩra kĩrĩa cia mũndũ. No nĩ tondũ kĩrĩa woka gũtwenderia gĩkoniĩ family. Nĩguo. Etiguo. Wa kerĩ ũigĩrĩrĩki wa atĩ we wĩ harĩa tũngĩkũruta. Nĩguo. Nĩguo ndĩna kĩhumo. Wĩna kĩhumo. Nĩ ũhoro wa ma. Ndikuonete point ĩyo. Ndũkũmĩonete ũguo. Tondũ rĩu mũndũ ũtakĩrĩ na kũrĩa imĩte rĩ. Na ndarĩ na andũ ao rĩ. Ũngĩmũrutia. Nĩguo ngarana. Githĩ ti ũhoro mwega ũcio? Ũcio nĩ ũhoro mwega. Yes. Karibu sana. Asante sana. Nĩ wangenia. Ona niĩ ndakena nĩ ũhoro ũcio. Na rĩu koguo by the way tukaria na tukariganĩrwo nĩ maũndũ mau. Na ti kwenda nĩ gũka rĩngĩ mũndũ orotithĩrĩirie ndoka kũgeithia andũ na kũmera ũhoro wa kĩrĩa ndĩnakĩo. Tugakĩriganĩrwo. Nĩguo na family nĩ ya bata Kamau. Family nĩ ya bata. Okorwo hena kĩndũ njũĩ niĩ gĩa bata mũtũrĩre-inĩ wakwa na kĩatũmire ngĩe na mwerekera kana direction nĩ family. Na rĩu ngĩruta wĩra ũyũ wa Farmhold Ventures Limited nĩ ngoragwo ngĩmenya ndĩna andũ me thutha wakwa na nĩyo family, na ndĩna andũ itangĩenda gũconora na nĩyo family. Yes. Atĩ ũkĩgĩa na direction. Ngĩgĩa na mwerekera na direction. Na rĩu nĩkĩo ũkoraga andũ mĩaka ĩho, na nĩkĩo niĩ njugaga ona mwanake wĩna mĩaka 25 ũrie kana nĩ wega kũgĩa family, ũngĩ wĩna mĩinga ingĩ kana nĩ wega, no ndĩmwĩre nĩ wega kũgĩa family. Nĩ kũheaga direction na gĩtũmi gĩa kũroka gũkĩra o mũthenya gũthiĩ kũmathia. He kaũndũ nyonaga ona niĩ. Kwaja mũndũ akĩinũka rĩ, no ũkĩinũka mũciĩ hwaĩ-inĩ thutha wa kũruta wĩra ũkĩingĩra gwaku ũgakora andũ acio ngenaga. Nĩguo ũgathumbũrwo hau. Na kaũndũ kau nĩko gatũma by the way mũtũrĩre ũgĩe na meaning. Na nĩguo ũtũmaga mũtũrĩre wagĩrĩre. Tondũ nĩ imagine ukiuma haha kama ũgakora gwaku gũtirĩ mũndũ. Atĩ wĩ ika compound yo yothe. Ti wega. No ndĩrĩ ũkũinũka ũgakora mũtumia nĩ akinyire, wakora ciana kwaje homework, mamu onake harĩa akĩharĩria irio cia hwaĩ-inĩ. He kaũndũ mũndũ aiguaga wĩta mũthuri. Hena gĩkeno kiuma na kũu thĩinĩ kĩrĩa kĩama. Yes. Na gĩkeno kĩu Kamau nĩ ũgũtwĩra gĩkeno kĩu kĩama na mũno nĩ kĩambagĩrĩria na gũkorwo mũciĩ ũcio wĩna wendo na gũkorwo na harĩa mũragĩikara. Very true. Kũrĩa gwa Farmhold Ventures Limited Kamau rĩ, wĩra wa mĩgũnda mũrutĩte ihinda rĩigana atĩa? Kũrĩa gwa Farmhold Ventures Limited
turutite wira ucio wa kaida ka miaka 7 good na ndirona twerekeire mweri wa kanana haria tukwanjia kumakira mwaka witu wa kanana na riu koguo kwa miaka 7 ni tuthiite orowega Ngai atuteithetie heno ndu wa gweta na uga uthuthuria urekwo no koneka ni tukuongerereka andu milioni 5 miaka 5 ndiraroraga statistics na ngona miaka 25 tugukorwo tugikinya a Kenya milioni 100 kwa kahinda gaka twi kindu milioni 57 kuringana na uthuthuria wiriga gwikwo na riu ndiragia atiriri andu ni mekuingiha na uria maraingiha hena indo stongererekaga iria tuka kwaria horo wacio na riu koguo twita Farmhood Ventures Limited nikio mwathani agituteithia kwaje kurutira andu wira uyu wa kumahe uikaro na micii na to kwendia tumendagiria wa gweta horo wa family tuneanaga kindu kiho gitiganagirwo koguo okorwo ni tawe ngarana kanyamu karia getanagio nawe ni ugugatigira andu acio turaiga matuma winuke ogakena riu koguo Farmhood Ventures Limited tukoretwo ho miaka 7 na tugacokeria Ngai ngatho ni tondu this far ni atuteithitie umukinyitie hau ne mathengio muno mukoragwo kuhihi na namba cia thimu cianyu na iriko Kamau Farmhood Ventures Limited tukoragwo kuria mwena wa Ruiru ndani ngorofa ya keri nyumba etagwo Doctors Plaza niyo ikaine muno Doctors Plaza ikorwo Mathigo Road ngorofa ya keri ungiuka kuu ni ugutukora Farmhood Ventures Limited mwena wa Thika tukoragwo Maisha Height ngorofa ya 3 Maisha Height tung'ethanire na kienderio kia ngari kia Isuzu kana nyumba etagwo Chicken Inn andu hendagio tugukuguo na pizza tukang'ethanira ngoko ciiria kwa muno ni Karanja wa Meki ni aciendete muno no nginya muthenya kali ngoko nuthu niguo riu agiuka hau ri aingira office ri eguthio mwena uyu ungi na hihinya kanuthu gake koguo namba itu ya Farmhood Ventures Limited ni 0704 000 333 0704 000 iyo niyo namba itu rio kuhura ginya muthenya wa muthi mwirahagira ki mwita Farmhood Ventures Limited niki mwiguaga gikenagia ngoro cianyu mukaigua muko kifua mbele ne ndo riko mukenagia muno twita Farmhood Ventures Limited bwana kama ukiria gitukenagia muno ni hindi ya tukuhingia kioneki na kiraniro kiria twiriire customers aitu na hindi ya tukuona customer nioka witu wambiriria thafari ya kwigira na handu haria ngita hake either ni agiaka kana ni agieka kindu gitagwo land banking kana no speculation ni tukenaga hindi ya twahingia kioneki kiu hindi ya mundu eguka gwitu he customer wiriga guka wagurire mugunda ekure mwena wa Qatar na kigora mugunda enaku agitwihoka agiuka juzi hindi turaheanaga title tumeteire hau office-ini niguo amakagia ndugutwira ona ndari mundu e kambuni-ini iyo atunirie guku kwa Inoro na kio ikinya ria witikio akitukimuhingiria agika uria kaga riu tukiaria niko kwakakaga nigetha hote gutwika settled na maisha make ma contract yathira no nginya mundu agicoke mucii riu kiria gitukenagia muno ni kuona mundu tocio ni oka gwa Farmhood Ventures ambiriria gathafari na ithue atari no na hinya muingi na to mu guide ahota kwigira na kanyamu na agia na handu agitanio naho na riu koguo ucio ni undu utukenagia muno go settle families yes good riu ri hena undu wa gweta ingenda uthererie wega twina mwiroreri ndaigua wa gweta land banking na wa gweta speculation yes icio ni ndu kama una gikuyu kana uramaanisha ati speculation na land banking niwe gagara ni ndu wa kiuria kiu kindu gigwitwo land banking hindi ya mundu ekwenda kugura mugunda ni hari na itumiria itumaga andu magure he mundu ukiguye na gaciringi na no ende gukaruta ho thutha wa kahinda gatari coho neyo niyo twitaga land banking uguo ni kuga oya mbeca ciake andu ni maguraga amwe shares ange makagura bonds oya we mbeca ciake auga nie ngwenda kuhitha ciakwa tiri-ini koguo eka kindu twitaga land banking na ni kuga arenda agure acoke ndie na nikio iretwo land banking itondu bengi ni handu ha gutwara ucoke wike atia withdraw tu beca riu iyo ni iteithagia muno handu ha tu beca twaku iki handu tutarakura ri na nikio twagweta horo wa population na statistics ati tukiuga horo wa 2,57
miaka 25 iroka ndirenda gukwira ngarana tungikorwo twi milioni 100 na tiri ndurongerereka no uhote kuona kana gaka ndega gakwa kena miaka 10 after 25 years agakorwo na miaka 35 kanyamu gaka ko muthi tariu kare tukumanengereria muthenya wa umuthi thutha wa miaka 25 tanjira atiriri gagakorwo kahana atia gatari mbeca nyingi na ithe ti mbeca nyingi ona angikorwo ndauga ndekara banking ya kanyamu gaka gakendia akinya miaka 35 ndimwire riu nyita kamurigo gaka wewe fange no ni kaundu kangiguteithia na njira nene na tondu ti kindu gya kubahatisha ni sure bet wa mbere ni tondu wagura na Farm Adventures Limited wa keri to soka twa kunengere kindu kira appreciate nyamu yo gitukuga speculation ni oya hero no ngiwe na mbeca ona itigo ikara oguo na tondu ndirona hena handu ha ni hahana gukura na no njake thukuru na no njake thibitari kana no njake ona mall ni tondu cigiakagwo migunda-ini mundu akoya akaigirira just speculate haha ni ndirona ni heguka kaundu tondu uria turakura no guo maendeleo mathia mokite andu maingihite na demand ya indo icio ikiingihaga kabisa. Asante Martin Kamau kutoka Farm Adventures Limited. Riu wagwa wina kanyamu no wega uguo ageta no kigwa kanyamu uri ndio ni mutugo wa Gikuyu ni kamugunda tukiario na twa Gikuyu ni kiendi mugunda reke niguo teri ni wendetwo tari ni njekira mukonde horo ci wa kugura na gweterera hagie goro makiria ori andu maraingiha ihe handu andu magurire twari ongara rwimbo na mukiruthia tukiruthia rwimbo tutiagurire umuthi uyu uri hatingihuteka tutware kuri indo ire riu muthenya wa umuthi twina gikeno tukireheka project njega muno no kigwa ngiuga njega nie ndihakagirira tumaguta neguo we neguo riu ithuĩ tuthia tukona kindu gigatukenia tugakigura tugakurehera na riu muthenya wa umuthi twikuria mwena wa Kithioko ni tukiendetie muno na riu ni kiragurwo tondu wa mbere ni turauga ni affordable na tondu ya affordable Kithioko ni gikurite muno kurigana na mbica urona haria mugunda uria witu turakurehe muthenya wa umuthi turawita Baraka Garden Phase 16 tondu ni tukeninite 15 mugunda ucio ni urona wina mai na mau ni mababai garana mau mothe urona makihetuko uguo ni mababai me mugunda-ini ucio thiini na to mababai twina nginya marigo na thitima hau na mai ni mau me mugunda-ini witu irigo riu ni mugunda-ini witu riu koguo ngikwira twakurehere kindu kiega muno tutirega kwendia mugunda toyo uguo cio no wathakara na riu mugunda uyu urigwa Baraka Garden Phase 16 hena kio gukora kina mababai makiria ma 40 pieces muti umwe na riu koguo muthenya wa umuthi tutigukwenderio handu tukwenderia handu hena kindu ngiruta na nginya wikorerere atiriri nona kaini kam tondu mababai ni nyona ni maciaraga after every 3 months ni hota kugetha icio ni mbeca ona marigo mau nona irigo ri hau korwo ni woka nario ni unyenderio na ngiringi akigura ni ugukua andu meigua ringi Kithioko mageciria gutingika atia ati gutingirimwo twakwira ni okurimwo nigetha hihi utugitikirie ugure no ndakwira muthenya wa umuthi Baraka Garden Phase 16 niyo tuga ni hande mababai mau na hena marigo hena ciaci na mababai na hena ciaci na marigo na riu muthenya wa umuthi Baraka Garden Phase 16 iyo turauga uraingirira Kithioko niriganetie na thukuru waingira he handu twitaga Beria uma Kithioko no igande mataririe Kithioko Center ukaharuruka hanini ukiambatira karima ka hau ri Kithioko yo ha thutha waku no uramiona ugakora handu he baria ya thirikari ya Kitui haria moyagira ses riu ni ikamba magita hatuite Beria riu ni hore ureyunira mwena wa right ni baria makoro makimaanisha baria ya kuinga Beria no ni baria riu githie kuwe Beria ni megukuonia ni hau ucoke yune mwena waku worio ukorega farakega muno uhetuke primary uhetuke secondary uhetuke thibitari mwega muno wi hau koguo maundu mothe maria metagwo social amenities meho na tondu muthenya wa umuthi ni tukire tukumahena kaofa kega muno ka 195 only 195,000 only broti igana atia broti ya 50 by 100 title inclusive besa icio
ukore ina mababai maku koguo tutiramunya uria ukugwira ina marigo ukore ina marigo indo icio ciothe hau for a 50 by 100 Baraka Garden Phase 16 ithuĩ twĩta Farmhood Ventures Limited uria ukwenda muthenya wa umuthi tukamutwara rucio kana ona umuthi no namba ĩyo itu ekuhura ya 0704 000 333 na ndamwira wathi ukore tikuo kwina mababai ndoi andu ni moyaga neighbor mugunda wa neighbor ugacoka ugagiuka ukauga mugunda witu wina mababai uri ukuhura namba ĩyo muthenya wa umuthi ekugwira kia kiu kina mababai na marigo na kwina mai theini shiringi 195 that is offer ya muthenya wa umuthi ya 50 by 100 iyo niyo uiguaga bei karibu na bure neta kuoya uraheo kwina title deed na kwira mbeca icio twatuhe 195 tutigugwetia ati cia transfer ati hatire na cietagwo hidden charges ati mbeca ngiucoka gwetio ati mbeca ingi tugucoka gugwetia na tondu nitoi ni kurito bwana Ngarana tutirakwira ningi no nginya ukorwo na 195 no urehe tunini mundu no akorwo na ngiri igana riake hau augere Kenya ambiririe ungiena ngiri ciake 70-80 neguo oke twaranirie balance ino ekuri hate itatwira atiriri kithioko ri mundu athiaga teumete na guku Nairobi kithioko ukiuma Nairobi ri ukunyita super highway woe ngari ri gutwaraga Thika wakinya Thika ri he bara twitaga Thika Garissa highway bara iyo niyo kunyita igutware mwena wa Matu uhetuke Matu ukinye kithioko wa kithioko ye Kitui County Matu e Machakos County but county icio cieri ni citiri mwega wa mbere na undu ungi wa keri andu aingi ni mathameire ku tondu to kugura turagura andu ni maragura na mageka undu na migunda yao na riu mundu athie na ku ni ekuona atiriri haiya ndiciragia kundu guku ukore ni iba hau nake uri ararima mugunda wake ucio turagutwarira na income ire arona koguo besa ona kundu kuria gugitwo kithioko ni tuguciruta na mugunda ucio ndakwira nona mai mau me mugunda theini mafabai mau ni mafabai mothe acio ni neighbors me hau kwina maisha kwina life koguo kwina life thitima ni weyo iyo tumihurire bica mugunda-ini na mai mau urona meku mugunda tatwire atiriri nguria kiuria na undekere andu a ruriri rwa Ikamba ri makua Gikuyu atia andu a ruriri andu akuria hena mundu ndona akinjira ndirariganirwo ni namba ni 0704 000 andu aria akuria mwena wa Ikamba ni makenaga mona andu aya itu matwita muthonua ni tondu ni mamenyaga haria twathie ni he kugia tumaendeleo neguo na ithu tondu uria twika maita maingi tuthiaga kundu ta ku tukona opportunities tugaci utilize na riu ukorwo wathi haria na ni urenda ni watwika investor hena mundu ya hau kuona wira mundu ukuiga kiria mundu ukuiga mburi ni ekwandikana tondu he mundu ungienda ake hake ahingagire mburi okorwo ni mugunda ta ucio ni urikirimagwo nduriuma guku akiuga rekenda nyambe ngarime no ukiende no ni undu ringi wa uria mahinda maragutwara ugetha mundu wi hau agakurimagira undu ucio ungi ni urienda mundu wa ukumiriria indo ni makenaga twathie ku tondu mauga tuthia na opportunity na kundu kwao gugakura ni hega ni bio riu ndina mundu wetagwo Kihama Kihama ri ni wakuria Ngararia Kihama ena nguku nyingi muno cia kienyeji no aige nginya ku nguku cia kienyeji na ina mbeca take ungirorera ngari iria cikora cikiuma Thika Garissa hayo uria turauga ikiuma na ku mwena ucio nguku ikoragwo ciohereirwo iguru tondu nguku nyingi iria turiaga guku cia kienyeji Nairobi ciumaga na kou na nikiona maturagia tubathi turia tukorwo tuhana kanyumba tubathi tu tutithiraga tukona keria tukoragwo na keria tondu makihuraga nguku icio iguru tondu kuria nguku cia kienyeji ni ciekaga ona to cia kienyeji ona nguku cia matumbi tondu ndi murimi wa nguku nie Nejo nguku ni enda handu hena kariera kega ko rugari nguku ni menete heho na riu na andu aria na ndutagira ngofia aria maremaga nguku heho-ini no kuria you don't struggle kuiga nguku koguo we urenda yaki kuiga cia kienyeji utire kundu kwega ta kou ta gukirite kuria mwena wa Kithioko na by the way ni wega tumaririkania ati Thika ni ratwika city na Thika gitwikaga city
macuco ma ukoria wa Thika megukorwo na kumena ya Matu na Kithioko ni horo wa kandu magaikaraga ko aria mariruta wira Thika City akiri ku kai maririaga irio ciumete ku mariria cia kuma city yes. Ona mundu ni arore na njira ino wi Nairobi ri tukiaria uhoro wa ati turauga uhoro wa guthie kuria Kayole ni ta periphery ya Nairobi ya Thika na wiri koragwo turari uhoro wa na kuma tu Kithioko tondu riu ni ku andu mari koragwo magiikara na makarehe andu thiini wa city. Namba ya thimu itu ya thimu ni 0704 000 333. Mundu kwenda guka eyonere wa abici mundu ugaga ni ndirenda gutonyia maguru makwa kwa Farmwood Ventures Limited. Yes. Atakuja kwa ofisi. Mundu renda guka ofisi no na be okuhura 0704 000 333 magutongorie beigiriro ndani Doctors Plaza gorofa ya keri kana uthi hari Thika andu aria me mwena wa Murang'a Nyeri mwena wa Naivasha ni maroka muno Garana mwena wa Naikuru Maisha Height gorofa ya gatatu ni ugutukora kou kana uhure ona be ya 0704 000 333 uga ni urenda guka tondu ni ona ni ngenaga mundu e Kenya na tondu no uhote guka tuthiire no ngene muno ungitikira tuthii ukone neguo wewe onere wone ni kuku turakwira uhoro waku kumagara ni kuhiga na he mundu weciragia tari hau ni ndina ma twathi rucio na Saturday ni tukaninukiriria na ngiuka hangana na ndiga kugwetera Baraka Garden Phase 16 tondu hena andu megutua matuo muthi ni ekwenda handu hena kindu already kingi muhe kindu na riu koguo ni hinda riega fiu na twina mbura to Eronino maramita super marauga ndirega kura tere kura kuma mweri wa kenda wa 10 koguo mundu wenda kuhanda fruit any type of fruit na no wega ndikimataririe na ndimatare uguo hindi niguo wega wa kuhanda gutire kundu gutaharahaga ndukahande kundu kwarahaga niguo kuturakwenderia gutiarahaga ungihanda itundo rio the okorwo tari uguka Githioko uge ni we ukwenda kuhanda passion ni ukwenda kuhanda itundo ringi ungienda kuhanda hindi ino niyo njega ya Eronino hindi burewe kura na wathikiriria mawaitha maya ndukura na ni njui ni uguteithika kia kiuge kuria Kithioko 50 by 100 ni ciringi 1,150 1,190 na ithano ndagure ndikamuringa itheru reke ngure no wamenya tufuroti turamwanya nderi haria makutano ri yes hena andu marokete ati ndimenderie niguo ndamaringire maita mere more wagurire ithi ndugukiona ndamari maranjira ati ni sawa ndamera ngumuringa matatu niguo kogo broti ni yongagirira na ungimigura umuthi ndungi ona tuga ona ungimiendia rucio ndungimiendia hathara no wendire nduhe mundu ungiuga ni ndirenda kwendia hathara no kuringana na uria guthiaga ndungimiendia hathara kuria Embu mwe kindu mutigetie kuria mwena wa Embu nitutigetie kanyamu kanini twiriga gukahana tukaraunch mugunda ucio na tugikena muno ni uri andu metikirire kwamukira na kuria Embu no kundu kwega ni turauga uguo na uguthie kuria mwena wa Embu he handu hetagwo Kiritiri Kiritiri niyo I think niyo town iri ngi nene muno auma Embu thiini wa Embu County na Kiritiri nikuo kwi land registry kwi ma offices maigana na kou na ni ukuona gukikirehwo registry koguo ni kundu kwi tiga town yo uguo gatigitwaragwo kundu gutari na andu na mwena ucio wa Kiritiri ni twirega guthie na tukaruguria project njega muno na twamiruguria muthenya I think hindira kwari na mugomo hindira ndaremirwo ni gukinya gicokera bara na andu aitu magitikira guka na tugithie na muthenya wa muthi tugariririe hani tuinukiririe kamugunda kau na ugiuka guku kwa office ni itu kana hore thimu tuga tutwaraga andu o muthenya migunda-ini itu every day site visit ni every day nitugutwara haria Embu Kiritiri na turamiedia na thogora mubashirire muno wa 245 245,000 brought here 50 by 100 okay na mugunda ucio twitaga Tulivu Gardens ritwa Tulivu ni tondu ni kuhoreru gutire na tukutuku ungienda guthie kuria Tulivu Garden uge we ni ukwenda gutwara muthenya wa umuthi thaici no tene Garana mundu ni egutwarwo haria mwena wa
Kiretire na wathi kuria mwena wa Kiretire kirio gukora muno andu magika including the neighbor acio ni mburi muno marerete guku nda kwira ni rona ni marare marima indo cia ici nginya mbembe ni ukora cia mai kuria Kithioko no tulivu ukora muno ni kureithia mararithia na ukore mundu uhandite indo ici henya mutwitaga nzuu nyamu ni ciendetwo muno mwena uria tondu ni cihotaga riera ria ku ni undu ni hiu hanini ni hotaga kundu wega ni wega yes riu ri ndungu UK yes ajira arenda umwethere eka 10 nyitanu neguo ko Kithioko ni akena muno ni matunda macio na marigo na andu ciothe na arenda gucetu kwajia wira neguo andike mundu amuroragire na ne kuiga nginya ngoko cia kienyeji yes no muonere eka 10 ci hamwe bwenda ndungu ugituhurira na mbeyo ya thimu ya 0704000333 we ugerenda kunyitithania eka 10 no urengerwo nginya hau hena tumababai hura thimu yo ni ukuonerwo mugunda ucio tureta Baraka Garden Phase 16 nikuo kuona eka 10 ni ukuona ndungu ndungu ni ukuona tondu hakwirire kuritaya arutagira wira kuria Ngeretha ona ni tuikagiria mundu nginya kanyamu getagwo kapini angimihinya Google athire by the way ikonagia nginya uria mugunda ucio hana igakuonia nginya fara wega nikio tugaona mundu e diaspora nerenda guthie kuria Kithioko kana arenda tumutware kuria Embu Kiretire Tulivu Gardens agetia pini abeikie ni kwamba go zoom out na arore na aria moe tu mathabu ni eguthima oneka distance ga kuingira hau reke ngwire ngarana ni manyendete kurima na mai niguo ndona mai macio ngeririria ngaigwa ta ingioka nyambe ndute thutici wambe wikire mugunda yabe hurwo na mai mau nona reke ngwire na kurima na mai nikuo kuya mundu mbeca ungikorwo mundu wothe arenda gwika commercial farming mbura ndipendagwo nayo ni manyendete mai kurima namo taru uracia ndiraigua atia ndaigua ta ingima tuthiete kuria renjo ya tiriri mundu ri ugukinyithia maguru make kou ni kuona maundu maria turauga haha na aria me kana bano magakwira na Garana ni wekire wega ni guturehere Kamau na agiturehere Baraka Garden Phase 15 tondu mundu uyu ni Baraka na ni watwira ni magikene kirathimo na to nginya ukorwo na mbeca ici ciothe 195 no ukorwo na ona 100 rehe ona 50 icio ingi okahora niguo warikia niguo kaneo taito yaku tu ikarena nayo we warikia wiki atia na tari twina nyingi muno mama na thaithe customers aitu we hau ni aremereirwo ni kuriha riha tunini tondu mundu ararikia marutagira cigaikara hau no customer kwa ikinya ria kugira iko akaigua ni takuo save muno ungirenge ni uguo ni turamenya uria gwikuritu agakorwo na ka balance kanini no de magerie kumathaitha magerie guka kuya taito ciao yes nyina wa Ngariri ekuria Naivasha aroria migunda eno ni mukomurikanitie na ene matha taito nyina wa Ngari migunda eno yothe turakwenderia either ni Tulivu Gardens iyo ndakwira yewe Bukiretire 245 nitulikanetie either Baraka Garden Phase 16 kuria mwena wa Kithioko nitulikanetie na mwene ungienda guthie nginya haria matu hau twina Achievers Garden Phase 2 uge 250 nitulikanetie na mwene we uri ugwika no gutuhurira ithuĩ thimu Farmhold Ventures Limited 0704000333 tugutware ku wambiririe gwika undu na kia kiu na ndakwira nginya kuria kwina mababai twagutwara muthenya wa ruciu kana Saturday we wigue ni gaku ni ukwenda kwirigita ni tuirigite mugunda wigue gaku bado no urenda gweka atia kwirigire ajiriria kuona kindu kumana na kia kiu twakunengeragia 50 by 100 tondu material cia gwaka irio hau niguo kuna material cia gwaka ciekuo kwina hardwares na no wakigua mai me hau koguo matiguguthumbura wambiriria gwaka gwicirio na ni ugukena na wathierera riria ni riega biu neguo ugo horo Martin Kamau wa Farmhold Ventures Limited na mwiroreri namba ya thimu 0704000333 nayo ya Farmhold Ventures Limited mesevu Farmhold Ventures na togo save tu ukahura woe indo ici na bei ni ndagutetera muno ni wa matetera biu no marihe kahora neguo ni na ndagika icio ni itengeraga ni muno kama ndakiigua na hindi twambia
Ugahoro brother. Ule reke njire andu eroreri ni wega muno ni gutwirorera ni wega muno ni gututhikiriria ni wega muno ni gutwihoka twita Farmhood Ventures Limited ona ni wega muno ni gutwitikiria tukuguide nigetha wigire na kanyamu gegwitwo ngundu kana handu ha ungiaka wikaro twita Farmhood Ventures Limited ni tutikaga muno hindi ona woya ikinya riu twakuhe namba ya 0704 00033 ugatuhurira thimu oka tugagutwara nguga Ngai akurathime na ngurikiririe na mandiko me Psalm 78 verse 24 yugaga ati nake Ngai akimahemana ona mekuria weru-ini kundu kuonekaga gutari kindu akimahe kindu gia kuria reke Ngai athie na mbere na kuhingura maitho nigetha akuonie kiria akurekereirie nigetha ndugakue ni ngaragu neguo Ngai akurathime muno. Amen. Asante sana. Martin Kamau acoka kuria kambuni kuria wabici cia Nyuro iro Dani Doctors Plaza na Maisha Heights kuria Thika geithia ra murutaga wira nao muno wasalimia sana na ungekihota gukinya mucie mang'uri geithiria ciari acio itu niko mageithia ni wageithitio ni Mboko wa Mathenge uria turoka nake ni athire mwena wa America haya athire US kwa madola America Mathenge America one mwireke ati ni Ngai wa Farmhood ni mwega yani Mathenge US mwena uriko tutikanire muno katokinya hau rege muno Martin Kamau ucio ni mundu gitoka Kamau wa Farmhood Ventures Limited mwiroreri huthira kanya kau kwegira na wikaro tugicokereria tuko tukeria ciogima wa mwiri mirimo ya heho na marungo twina ndagitari Chris Wabui titaguko kumagwo thank you asante.